muthenya nigukia urakia riu mbegu nigukunuka irakunuka. Hihi kwanyu ni wonete ati mathina maria thina uria munene muno ugumeire ruriri rwitu umuthi kana ni mbeu njithi kana ni athuri ona ringi airitu na atumia ni unyui wa njohi ya muro, njohi itarateithia. Na ndikwenda kuga ati njohi ni njuru, na ndikwenda kuga ati kunyua kuu ni kuru. Ni ukuona ati ruriri rwitu rurahuka muno makiria ni undu wa unyui wa njohi. Andu manyua njohi ona me mawira mega, ona mekite kihiko gia kanitha, ona mari na hinya muingi, ona mari na mbeca. Njohi ino igathararia micii na igathararia uturo. Thina uria munene ri ona ti njohi, gitumi no kuri andu angi manyuaga njohi na ndi tuikaga ya kumate kana kumanina. Koguo ni tukubatara kwiyuria atiriri, njohi ino tunyuaga kana andu manyuaga ri ikahana tari kurogwo marogwo ri na kumanina ri na to njohi tu, ni kuri na mithaiga ya uriu iria twetaga drugs. Thikũ icio na ni kuri addiction ya kwirorera mbica iria itari njega na maundu mangi maingi. Thina uyu umite ku? No kiuria kinene ni riri, thina uyu ni uri kihonia? Ni hari undu mungika kwanyu kana wike unine thina uyu? Ndirenda gukwira mama hatari nganja, maithe maitu no manyuaga njohi ona haria gathutha na ndiamateaga. Ni tui njohi thiini wa ruriri rwa Gikuyu, njohi iria yagiriire ona itagwo ndathimi, tondu yagiriire gukurathima, irathime mucii, irathime ciana na ndigatuike ya gugute kana ya muro. Ngwire na mana maitari na nganja ni hari kihonia kia uriu ucio utumite utuike mundu utari kiene na mucii utharare na kihiko githire na utuike ona wanyinda indo ciaku itirumaga moko ukaga uramati. Ndakwira ma. Na riri ni ibuku kana njano nie nyandikite thutha uthuthuria munene wa miaka mingi ari utheri wa ruriri maya Ngai, tondu manoyo tu ingikiruta ukombo-ini. Ibuku riri riu no wigwatire umenye ma yaku, ucenjie uturo waku na andu anyu na njiarwa ciaku rikuo. Riu no uthie nduka-ini na wigwatire. Maya Ngai.